niwe urikitie gukwa gukinyia riu na kwina haho ya gukorwo na mundu ungi ukomeirwo ni nyumba no mihango ya gwethana na mwiri wake no irathie na mbere. Reke tuthikiririe miario ya Minister wa Migunda Alice Wahome. Administration requisite or necessary approvals were in place, including a varied national management authority license, that is by NEMA. Also, Nairobi County Government approvals were in place, supported by a geotechnical investigation report. Project parties, it's important that I now confirm that the registered project team comprised the following parties. The developer is Abian Consulting Limited. Abian Consulting Limited. The architect in charge is Gideon Chege Mwangi, and his registration number is A2010. The structural engineer, I'm aware he has site incident, has been with the team, is engineer Peter Kevin. Na riu reke tucokererie kana tucokerere riboti iria kuhutiririe hau gabere kuria andu kenda hari ni hamwe na ciana igiri ni matete mioyo yao mutino-ini wa barabara uria ukuruhanirie bathi na matatu ya Nissan barabara-ini ya Nairobi guthie Naikuru. Mutino uyu uhanikire mathaini ma thaa 7 cia utuku mwena wa Kayole, kilomita 10 kuma Naivasha, na watiga angi maguraritio. Mathaini ma thaa 7 cia utuku wa gukia umuthi nirio mutino uyu uhanikire bathi ya Green Line area eguthiaga Nairobi kuma mwena wa Western ya guthana kiogo gwa kiogo na matatu ya Nissan na kuraga athii 6 aria megukuitwo ni Nissan hau. Hiyo gari imekuwa inakimbia, tuseme imekuwa speed kama ya 80. So wakati tumefika kwa hii mafuta tumepata kuna premium imetokea hapo, ikaingia tu kwa barabara na ikaslow, na sisi gari ilikuwa ina high speed, so there's no way angeshika emergency. So wakati amejaribu kuihepa ndio tukapatana na Nissan head on collision. Sasa dereva kuja alikuwa anakuja akikimbisha gari na speed, tunajaribu kumwambia punguza speed, tuko na watoto na tuko na watu wengi, hataki kusikia. Yaani tangu tuanze safari tulikuja tu hivyo tu, venye anakuja tu anatupeleka na speed, anapunguza, akifika mahali anachisahau. Nilikuwa nimekaa nyuma ya gari, majeraha, nimeumia kifua kidogo, nimeumia magoti, but glasi zimenikata kidogo. Tu hapa Naivasha. Yes, gari ilikuwa inaenda vibaya, but vile tumefika hapa Naivasha kulikuwa na conductor wawili. So huyu mmoja alikuwa anapigisha driver story, na ule mwingine akamwambia, wewe sitaki ukae hapo mbele na driver, utoke hapo mbele uende ukae hapo nyuma. Dakika 10 hazikuisha ndo tukaona tukagongana na Nissan. Andu angi 3 ari hamwe na ciana igiri makuire thutha wa gukinyio thibitari-ini wa Naivasha sub county kuria mekuguthukitio kwa mukira urigiti. Duncan Kirui, umwe wa aria megukuitwo ni Nissan iyo, augite bathi ni kuhitukaga ngari ingi riria itunganire na Nissan, na ningi ndereba wa bathi iyo eguthiaga na thibidi ya iguru. Wakati amefika Lwahaha, wakati ametoka Nairobi amefika Lwahaha, kama amegeuka anarudi Nairobi tena na hakuwa na msaidizi, so amekuwa mwenyewe, na hiyo gari imekuwa inakuja mwendo wa kasi sana. So wakati amefika Nakuru, hizi mataa za gari zingine zikaanza kumlemea, so anafika mahali ana slow. So nikafika mahali nikaita conductor, nikamwambia you need to talk with your driver kwa sababu it is like ako dizzy. OCPD wa Naivasha Wilson Sigei ni akirite mukode kuhanika kwa mutino uyu, akiuga mere ya aria makuire nereketie gutwarwo moshari-ini. The big challenge right now, at that time there was a more traffic flow en route to Nairobi, but right now more vehicles are going on the opposite direction towards Nakuru.
Most people will be reporting back to work. The other part of it, children are going back to school. There will be heavy traffic on the road. I am advising motorists to plan their travel on time so that they are not moving on an hurry. Mutino uyu uhanikite riri namba ya mitino barabara-ini yonekanite kwambatira ica-ini ikuhi. Na gikundi kimwe kia arutani aria mari rungu rwa kiama gia KUPPET kaunti-ini ya Embu nigiukirire utongoria wa kiama kiu gikiuga kuri na uhuthiri moru wa mbeca ciao. Makiaria na andiki a mohoro nje cia wabici cia kiama kiu ni maugite utongoria uria uriho ni wagite guthingata mathina ma arutani na makaga wigiririki. Dennis Fudi niwe wina riboti ino. Makiaria mainja wa wabici cia kiama gia gutetera arimu a mathukuru ma sekondari nikio kia KUPPET tauni ya Embu. Gikundi giki kia arimu nikio rotete utongoria wa KUPPET wa ruvoro wa Embu nikire marauga ni uremetwo ni gutangikira mabataro ma arimu na wandu umwe na utumiri moru wa mbeca iria arimu matinaguo misarari yao wa mweri. Makagwa wabici ya KUPPET ikoretwo ikiamukira mwigano wa 800 wa mweri cia gutangikira mabataro matiganite na maita arimu matikoretwo makimenyithwa uria mbeca icio ikoretwo igitumika kwa kavinda ka miaka 3 undu marauga ni uratiga ciuria nyingi cia wigiririki utumirire wa mbeca. Mbeca iria irutagwa ni mwarimu cia kwa kwina mbeca maita mairi kwi mbeca cietagwa BBF tukoragwa twina wa mweri vakuvi 800. Icio cionthe gutie mwarimu umenyete itumiritwo atia niguo ikora cia kurugama na mwarimu angikorwa na misfortune kindu ta death gwake kana mau monthe no misfortune ngai no tutethetie muno tukoretwo twina misfortune nini muno koguo mbeca icio mathapu mau monthe 800,000 times 12 months times 5 years ni kwenda, and it is actually BBF ya Embu County ni kindu milioni 56 ni tukwenda twirwe mwaka wa mwaka itumiritwo atia. Makoro utongoria wa KUPPET ni takwa kuretwo ikiurira ciuri cia wigiririki kuma kwi arimu ni tondu wa kavinda ka miaka 3 gutiana thondeko mucemanio wa mwaka uria arimu mangigia na mweke wa kuria ciuria iravutania na matumiri ma mbeca na wandu umwe na kuria maundu mengi mari arimu megucaga magikanyirwa nimo mawirari. Ndaririo volo wa accountability tondu gutikoretwo ri kwina micemanio miaka 3 kiri miaka 5 iria ekaririgitikira aria mari obici makoretwo kuo na tondu yezi ni aremirwo gwita mucemanio. Constitution ikoragwo very clear ati 6 BC members acio mari kuo no mekare nthi marie na mete members mucemanio, na turauga ona tirazima metane mucemanio physically indi turikayitene kandi njitohera. Kuringana na Paul Njagi uria uratongorete gikundi giki kiama gia KUPPET kavinda gaka kiratongoria ni andu mavurukite kuma wirari wa warimu na riu akagweta andacio matingivota kwarĩrĩria ivoto cia arimu ni tondu matiramenya mathina maria arimu maravitukira mawirari. The money that is contributed through the check-off from the teachers' payslips. This money, if you request for the statements, it is not possible. You cannot get those statements from that office. Number 2, we have the issue of the KUPPET fund. The KUPPET fund is registered under the national office. Yes, they claim that they don't have a PIN number. The KRI PIN, for instance, the employer for us, we have a common PIN for the employer. So even the branch, for them, they should have a branch PIN where this fund, it should read the KUPPET Embu chapter. Miario ya arimu aya yukite mweri umwe mbere ya kithurano gia KUPPET kiria kibangiritwo gwikika tariki 7 mweri ukite wa kairi baria maugite angikorwo mathina macio te matuika ma kuthirua mbere ya kithurano arimu no makuthie na mbere na kunyamarika. Ana nituramaka niki gutikoragwo nginya na website ya KUPPET haria arimu mangi access information ye yonthe tuturite gwitia kuma thimuri ciao kana kuma kompyutari. Turauga accountability ni andu haria onthe mari obici tutirambulemu mundu umwe. Vanduri va Kameme TV ni tauni ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Na tukimurika riboti ingi mĩĩrĩ ya ategi ana a thamaki aria matobofeire iria-inĩ ria Naivasha muthi wa gatano kiumia kihituku nĩrĩkĩtie kuonekana yothe thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ iria iratigarĩte kuonekana iria-inĩ rĩrĩ
muthi wa Jumamothi kuona ni mugaru na watho gutega thamaki iria-ini riri kwa ihinda riri. Riu aikari ni mahoete thirikari gukinyaniria tabarira cia guteithiriria mbeu njithi aya kuona wagi wa mawira ni undu ungicungiriria ikuũ ici guthii ona mbere iria-ini riri. Batero wa Mwangi na riboti makiria. Ni mĩĩrĩ ya ategi a thamaki arĩa matobereire iria-inĩ rĩa Naivasha muthi wa gatano kiumia kĩhĩtũku nĩ rĩrĩkĩtie kuonekana na kũrutwo iria-inĩ rĩrĩ thutha wa ũnyitanĩri wa honge itiganĩte. Mĩrĩnu ĩgakinyanĩria namba ya mĩĩrĩ gũkorwo ĩrĩ na kuona ĩngĩ ĩrĩ nĩyonekete muthi wa Jumamothi kũrĩa mũtino ũyũ ũrerĩkana gũkorwo wacũngĩrĩirio nĩ ategi aya gũtharĩkĩrwo nĩ nguo marĩ gatarũ-inĩ kao na marikĩire makĩgeria gũthambĩra kwĩhonokia. Mili 4 ambayo ilikuwa imezama kwa maji imeweza kupatikana na imeweza kukua handed over to the security team for forwarding na kupelekwa kwa mochari. Hawa vijana sasa wameelekea kwa morgue. At the moment bado kuna vijana ambao wanahangaika hii kehoto yetu, na niseme ya kwamba serikali ambaye inaongozwa na rais wetu inafaa ikuje na suluhu ya kutatua matatizo ambayo hawa vijana wanapitia. Andũ a nyũmba na arata maiyũirwo nĩ kĩeha macaka ikuũ cia anake aya arĩa nĩ ũkũrũ wa thĩ, kĩeha kĩnene gĩkĩgũmĩra nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ anake erĩ a nyina ũmwe. Alikuwa ameniacha asubuhi akiniambia amekuja kazi anatokea saa 9. Mimi naongojea mke wangu nakuja ndio habari amekufa. The last time tulikuwa na ndugu yangu aliniambia atakuja kunichukua maternity kwa sababu niko due next week. Inaniuma sana kwa ni mimi nakuja kumchukua leo. Tuna msiba kubwa wa mandugu wawili wamepotea na mwingine vijana waine sasa. Walikuwa wameenda kuvua ama kutega kujitafutia. So sisi tunasema tu in government ama hata kuanzia serikali yetu ya county, serikali kuu na hata mheshimiwa wetu wa ward. Please tuangalie solution ya vijana. Ona gũtuĩka ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ nĩ mũgirie na nĩ mũgarũ na watho, rĩu aikari nĩ mahoete kũnyitĩrĩrwo harĩ kuona njĩra ingĩ cia kwĩmathĩra umithio wa o mũthenya kuona na mĩgũnda yao nĩ arahire maĩ ma mũiyũro. Vijana wataenda kupigana na viboko katika bahari. Mashamba ambao vijana walikuwa nalima saa hii yamejaa maji hapa Kehoto. Hawana solution nyingine, wako na njaa, wanaona tu ni samaki ndio suluhisho. Mumetuachilia na hii ni resource ambayo ni kubwa sana. Lake Naivasha iko na utajiri mkubwa sana. In 5 years tunapoteza vijana zaidi ya 30. Hawana pa kwenda na wakipata jobu hawatasumbuana na mtu. Ni waungane waone venye tutasaidia vijana, tutapunguza hii kuaga juu lazima wanaenda kule kwa maji na kule kwa maji ni hatari. Kuna viboko, kuna vitu mingi iko kwa maji. So inakuwa wana risk maisha yao paka wanaaga. DCIO wa Naivasha Isaac Kiama nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonderu akiuga nĩ ihinda ikari makĩria mbeũ njĩthĩ methemane na iria rĩrĩ rĩrĩa rĩrerĩkana gũkuĩra andũ matanyihĩire 4 harĩ o mweri. Harũni Kameme TV rĩtũra nĩ Bataro wa Mwangi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni ahete aciari mwĩhoko atĩ tabarĩra ya irio mathukuru-inĩ no ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ thukuru ihingũrĩtwo tamu ya mbere mwaka ũyũ. Sakaja ekwaragia thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũthangari kũrĩa anyitanĩire na arugi kũharĩria irio cia mũthenya cia arutwo. Ethaĩte matonyo ma ũrugi, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja niwe ũtongoririe arugi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũthangari kũharĩria irio cia arutwo. Ũyũ arĩ mũthenya wa mbere wa mathomo thĩinĩ wa tamu ya mbere mwaka ũyũ. Like in 20 minutes. This is what Sakaja nĩ erĩire arutwo na aciari atĩ tabarĩra ĩno ya irio mathukuru-inĩ no ĩgũthiĩ na mbere hatarĩ gatithio nĩguo kũhotithia arutwo gũthiĩ na mbere wega na mathomo mao. So kesho tunafungua shule. Tabarĩra ĩno ya irio mathukuru-inĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda kũrĩa hũnagia arutwo 316 thĩinĩ wa thukuru 230 sub-county-inĩ 17 thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Na tukimulika riboti ĩngĩ kũndũ gũtiganĩte kana ikundi itiganĩte cia atumia kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa makoretwo magunĩkĩte na mũbango wa kũheo tũcui twa ngũkũ nĩ thirikari ya Kiambu nĩ mambĩrĩirie kwĩrahĩra matunda ma mũbango ũcio thutha wa njui icio kwambĩrĩria kũrekia.
Mũbango ũcio gũkinyeria rĩu ũhũrĩte njeki makĩria ma atumia 150 kuma kaunti ya Kiambu. Njaũ wa Kinuthia nĩ acerete mwena ũcio na gũtũharĩria riboti ĩyo. Ona thengia wa mũbango wa thirikari ya Kiambu kũhũra njeki atumia na kũmahe njui nĩguo kwambĩrĩria ũrĩmi wa ngũkũ, gũtũngio ũregani mũnene nĩ ateti amwe. Rĩu arĩa magunĩkĩte na njui icio nĩ mambĩrĩirie kuona matunda, ũndũ ũrĩa marerahĩra na njĩra nene. Twagĩrire mũirĩtu wakwa tũgĩũka tũkĩiga ciarĩ 10 cigĩkũra nĩcio rĩu iciarĩte icingĩ. Tondũ ngũkũ ici by the way cia Wamatangi itihana iria cia kienyeji. Tondũ no dukanĩtie ngũkũ cia kienyeji na cia Wamatangi. No rĩu cia Wamatangi iriaga kila kitu. Ũngĩkima ngima ũigwe ndũrĩ na irio ũcikĩrie itirĩ thĩna. Kũringana na arĩa magunĩkĩte na njui icio nĩ maugĩte mũbango ũcio ũrĩa ũcenjetie mĩtũrĩre yao na kũmahotithia kwĩmathĩra ũboco wao mũthenya, ũrĩa amwe mahotete gũthondeka ikundi nĩguo kũhota kwendia matumbĩ mao marĩ hamwe. Atumia nĩ mahotete kwĩrũgamĩrĩra kumania na ngũkũ iria tuhetwo nĩ gavana witũ twendete mũno, na aingĩ witũ meanjirie na ngũkũ 5 na nĩ mathiĩte ũguo na makahota kwĩrũgamĩrĩra. Niĩ nĩ ndakoretwo ngĩrĩithio na hau mbere, na koguo nĩ ngoretwo ngĩma motivate na nĩ makoretwo makĩhota kwĩrũgamĩrĩra, na nĩ ũkũmarora ũkona kũgerera ũguo Wamatangi akoretwo agĩtũteithia na ngũkũ icio na gũtũhe indo nyingĩ, okorwo nĩ ũrĩa ũrenda mbembe, tani ndĩna maovacado me mũgũnda, ũkona nĩ mũndũ rĩu ndarathĩnĩka nĩ arahota gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ. Ona mbeũ njĩthĩ hamwe na athuri matitigĩtwo na thutha, arĩa nao magunĩkĩte na ngũrwe. Nĩ mũtaratara mwega nĩ tondũ mũtongoria witũ ndarathurania mũnini na mũnene, ithuothe atũigananĩtie twĩ kĩndũ kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa tũhete ngũrwe ta icio nĩ atwandĩkĩte ithuĩ enyewe, mũndũ akeyandĩka ahota gũthiĩ gũcarĩria ngũrwe yaku gĩa kũrĩa, ũrĩa ũngĩ taguo mũndũ agateithĩka na njĩra ĩyo. Amateithie amahe amwe matirĩ na ngũkũ na amwe na matiũĩ ũhoro, nĩ angĩũria ndefu aingĩ ao matirĩ wĩra, matiandĩkagwo wĩra, maikaraga ũguo magũteithĩka atĩa, tondũ cukuru kũrĩha na kũrĩa na kũrera ciana na kanitha, mateithio nginya nĩ kanitha nĩgetha Ngai amarathi. Mwena-inĩ wake Gavana Paul Kimani Wamatangi akiuga rĩciria rĩake gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo nĩ gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ mahota kwĩyandĩka na makĩria mbeũ njĩthĩ kwehera mĩbutĩti-inĩ ya kambĩ matarĩ na mawĩra. Ataalamu ũrĩa ngũrwe cireragwo, ũrĩa cibacagĩrĩrwo na gũciarithia na gwa gũciendia. Anake acio macokanĩrĩria 50 mathome wega, macoke manjie gũcirera, manengere mwaka ũmwe. Makinya thutha wa mwaka hatirĩ mũndũ wa kũheo 100 rĩngĩ, na hatirĩ mũndũ wa gũthiĩ gũikaraga kũrĩa mũng'etho etereire atĩ ũka kũheo 100. Atumia yaheaga tũcui acio nĩo tena mareragwo atĩ moke maikare mainĩre andũ nĩgetha aina akaheo 100. Acio nĩo ndĩreheria nao nĩgetha nake tũmũhe gĩtĩo gĩake na mũtũrĩre wake akorwo na kaũndũ egwĩka. Ndamũnengera tũcui 5 tũgacemania rĩngĩ kamũnengera tũngĩ 5 gũkinya 10. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kinuthia. Na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ ndĩnacirithĩria kũrekereria kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ thukuru, makiuga gwĩka ũũ kwaya kũhotomia mathomo. Maugĩte ona gũtuĩka mũtaratara mwerũ wa CBE na ũthiĩte na mbere gũkinyanĩrio, arutani anene makoretwo magĩteta gũcirithĩrio kwa kĩgĩna gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mũbango ũcio. Makĩaria kĩharo-inĩ kĩa Ihũra hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia basarĩ kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku, anyiti itemi aya maugĩte thirikari ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra harĩ kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. Kamau from Gacharayu Junior School. Huu mfumo watuongeleshe tuko KPSEA first and KJSEA first and done well how wanafunzi because of this program, God willing, in the next 5-10 years watoto wa day school wengi watakuwa wana transition to the university. And the effect of that will be, in my view, is masomo is the greatest equalizer. Ndio
sawazisha mtoto wa maskini na tajiri. Na ukiwa mtoto wa maskini unapanda ngazi ya maisha using masomo peke yake. And therefore hizi barabara tunatengeneza sijui smart city kwa our markets ni mzuri, but I know kutafika mahali zitataka repair. Hizi ECD umeonyeshwa hapa ni mzuri venye zimekuwa renovated, but kuna wakati itafika zitake kupakwa rangi tena, lakini masomo haitaki hiyo, ni ya milele na milele. Amina. Ndio nitukenete muno ni gukorwo ni tumenyete ni tutaithikite na basa riria turaheo tukiingiria ciana, ona gutuika ni turamakite muno tukiuria hihi guguthia atia ni tondu ona riwa no riaru, no twina gikeno tondu riu ni twina mairu ingi mbere gukira uria turari. Request yakwa no kuria thirikari nene mwana wa muthini ni wokuumia tondu mwana ucio ndikuhota guthoma, kwoguo budget-ini iria nene tungihota gwika ni twambe tuheane githomo. Githomo nikio kiigananagia andu othe, githomo gitumaga mwana ni akahota kwiyakira nyumba iyo turauga twake. Ningenete ni undu wa gavana witu, ni undu wa kuinua mathomo maitu. Ni tukenete na nikio twimuraga ithuothe guku, ni kuratuikite fici ni kuongererwo, tugakorwo twina meciria maingi muno, meciria nyumba itu kinya tukaga toro. Ni undu ucio ni turakena umuthi na nikio twi guku. Inua masomo pa every day secondary school twina arutwo 20, that is form 3 na form 4, arutwo 10 aria mathomete wega na makoretwo me namba imwe nginya namba 10. Arafu arutwo aria othe marekire KJSEA o thukuru o yothe thiini wa Murang'a ni ratuhe mwana umwe uria ra performete wega muno na niguo aingire thiini wa program na niguo akorwo agiteithiririo ni county na tumateithiririe gugithoma wega. Tugutirihira mohoro gitau gatho ni undu wa unyitaniri waku mutauri bitona njira ya Shikoma Nyambura wa Musha njitagwo mumbi wa Shege tidia ithayo. Kameme TV muthegi wa ruriri. Kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahimbirio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarira-ini ya baratha ya Kameme TV, tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Woza mokalize kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada keda cia hwaini kinya thaa 11 cia hwaini. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambiririo Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Namwa wa keri, tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. #Ciaugavere niyo Throwback Thursday. Ken. Naguo gatano tukamalo. Tukaindekeria wiki in style. Thĩinĩ wa
Cocktail Friday. We got the juice. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ukenderio 490 handũ ha